Karibu tena. Nakonyitoka nire kimwirori wa muthingi. We tene umothe ne turehire ndereti hiyo muno. Na ningĩ nĩ wega twaririe ndeto ici tondu itiaragio na andũ aingĩ nĩ morite na meri uriro na nĩkĩo tutangĩgĩtĩkĩra andũ makiore twĩ haha tigĩrĩra maũndũ mothe nĩ magĩũka wega. Ngai kũnyita ũgeni tukiuma ũikĩrio hanini cokereria tabarĩra we wahingũrĩra television yaku thaa ici wahingũrĩra kwa Muthingi TV na ngora nĩ kĩhumo gĩa gũtherema nayo tabarĩra ĩrĩa rĩu ũrerorera ĩtagwo kwĩregeria na makwa marĩtwa nĩ Njũgũna wa Ngugi na ngwĩraga ũkipenda Pastor George Daniel Mtambo gatigira maũndũ maku nĩ magĩra na nĩ merũnga no mana inyuĩ ciũria ingĩ mũragia no niĩ ndikĩrĩ na thĩna tongwĩraga gĩakwa ĩko kĩrĩo kĩmwe na niĩ gĩakwa nĩ njũririe na ndethiraderia tondũ njũririe mũgeni witũ etagwo atĩa kĩu nĩkĩo gĩkoragwo gĩkĩũria gĩakwa na nĩ njũĩ etagwo Gladys K rĩu kumanagia na hau ciũria ingĩ ciothe kĩngĩyumĩrania tabarĩra-inĩ ĩno nĩ kĩrĩa we ũroria no tũkiumĩra Gladys yes kĩũria kĩorio haha kĩhiũ mũno atĩ mũndũ ũroiga I have come to realize ni mundu roiga arakire gutaukwo ati mutumia wake matanahikania muiritu roiga muiritu ni ahuthagira sex toys specifically kwa jako iga hau atiriri vibrator ndio kana kurinda ta icio ni gututeithia kumenya na koiga that being the reason why I can't satisfy her sexually tidingihota kuiganirithia mutumia wakwa ona tungikomania hence I have realized after we are finished with the act anakibianga bafu and of recent I have known she has been masturbating ati marekania na muthuri aguthokaga bafu agathie riu mayuthi maya me haha maranjira ati ananyonga manki kana akahuthira njira cia kemwene cia kuiganirithia maundu ta maya mekuo Gladys mekuo na mekuo muno and especially ona kuri beũ njĩthĩ ona nĩ okay makire kuona tene tene ni kwari no tene no kwari maundu maya ti atene mageni Njũgũna gutiri undu wonaga thaa ici utari kuo asa wari kuo na tene no harĩa rĩu tutamoi rĩu magatha ici mekuo rĩu thaa ici magagiuka muno no undu ũrĩa ngiuga nĩ atĩ maundu maya mekuo na nĩ njuga nĩ wega tukimarĩrire tondũ nĩkĩo twĩho it is true na wa mbere no njuge gĩtũmi kĩa masturbation nĩ ukoraga andũ angĩ nĩ mareka tu for fun yani tu ogwikenia nithio cyo dukire udai muno mundu ekore gwikenia na masturbation na domekaga just masturbation omekenie omekenie na ni ndita mutugateri ndimere masturbation ni mehia na nginya ni ngirie ni bibilia niguo mundu ndake hingerie bata kuguo kuna domekaga tu mekenie hena domeka mekenie na hena ndo mekaga ni undu wa stress rigire ni o mundu akirio njira ciake nyingi cia kuhurana na stress koguo ni huthikaga eta stress reliever kuri andu amwe yani ukehia ngai unine stress itingethira stingethira gutira no gutira hihi tondu mundu ina thamiri hena guiltness yukaigwa mecuko hena guiltness eho no na riu ringi mundu ni akuirwo ni kiundu giki especially kingi gukua muno na gikuingira thini wa meciria ni hakohe haritu gutiga riu ungingirwo ni roho wa kwihingagiria bata riu ni kwihingagiria bata riu no menyere no na riu woerera riu ni undu wa kawaida koguo ni urikoraga riu ungikarĩkia ũhoro ũcio ungikanina ũhoro ũcio thĩinĩ waku ni undu gukugia muno ni maundu ta marĩkũ riu macungagĩrĩria waiga wa mbere rĩngĩ ni fan ndauga ni for fun gwĩkenia oguo tu muno we kagogo wĩkenia ũcio no waganu mũru muno wa kerĩ waiga ni stress no citrige tondu ũrĩa ndauga o mundu no akĩrĩ njĩra ciake cia kũnina stress we are different haya undu ũngĩ wa gatatũ ũngĩcũngĩrĩria ũhoro ũyũ ni ũgakora rĩngĩ mwĩ thĩinĩ wa kĩhiko mũrĩ no gutire na nduraiganwo ni partner waku nduraiganwo partner waku ndarahota gugu sustain sexually tatariria kuiganwo ni atia muthuri ni kanini riu guku ni kwiregeria kana ni munene muno kana mutumia ni munini kana ni munene kuiganwo ni atia ona uhoro wa kuneneha na kunyiha Njũgũna ni tugire haha it's all about mind
atira andu ciokagira gutiri uri andu ciokagira gutiri undu cioka oria ugutwari nona meciria maku uria wa maiga uguo niguo guthiaga gutira magania ka mundu ni munene asa mundu no akorwo e munene na hatire wira na no ukorwo we munini no uria ura perform ni ureitikia na wisawa riu kiuria giki ni nguria na ni wega ngurie waiga size ndiramata mundu ngakira mundu na akiandika haha uguo na reaction ni korwo ya na ihenya ati mundu no akorwo munene ati kwi uraiga atiriri kuraringana na guikara ihinda rigana atia ni horo ama riu especially riu ta uguo ngukaga ha nduraigania mundu ri ni ugukora regeni no ngoro ndiguru ria kunjuguna ugakora guga guita ugakora ringi ni undu wa mitiganire ya merere kana ringi ndina health issues ni ndekagiriria na ihenya no nyita ni ndekagiriria na ihenya thina ni uri kuri atumia kana nginya arume ni othe ni kuri atumia me thina ucio kuri atumia makoragwo guo na you know mwiri wake ukarekereria na ihenya ni health issue kio tugire o haria kiambiriria no wega go seek advice from either counselor ndagitari you know unigetha ugiteithike tondu riu ni ugugikora ni wakirekereria na ihenya waingira o ringi ni warekereria uyu ungiri ario fara ario njira ario haria nona ni ataraire no riu nduramukinyira riu ni ugukora riu mundu uringi ona ni akinyire handu ni aboekire riu onire the best thing ni itha ona huthire nyamu ici cirakihũthĩrwo ciretwo sex toys kana agakihũthĩra masturbation akona ona kaba athie bafu atigane tu nawe athie bafu iyo erikiririe what if andu aya ni maraniria what if they discuss yes riu tukite hau ni ingira mwiroreria atiriri gutire kirema gikoragwo kinene gukira kiria kingi ni undu wa mbere ni communication ni ndita jerire ni thie njaria na muthuri wakwa ndimwire atiriri na by the way jiguaga ona nona mwaririe muthuri waku reke tu ndeuturure kuri we ndimwire atiriri jiguaga ona nona twakinya ni giko giki ri jigua bado ndukinyite haria na riri kai tutangigithie tuone ndagitari na nigetha tuhote guteithika tondu no korwo ringi ona ti undu munene no korwo na ringi ti undu munene no korwo ni tumathina o tunini tu tuko need adjustments na nigetha teithike ndire ndeciria ati atumia ni makona thina ucio ciragia no athuri tondu tukimenyerete athuri korwo mena mathina macio ma gukorwo ati athuri ni matengeraga atana mbia ni arikirie thina ucio tu naguo muno kuri athuri na ndamaka muno agikorwo ati ona atumia na riu okay ndari go kuga ati heci uria ona ikingira haha reaction iyo ikoragwo muthuri uroiga ati kaba mutumia ucio wakurikia tambitie tondu guci athuri mena stress muno tondu magekora go satisfy mutumia na guciria itumici cia ku masturbation gucia ni ufatie uciarie wega ucitamburukie wega tondu kuri andu me hau he mundu ureciria ni wega areka but it's a tragedy. Yes, it is a tragedy na nikio nyambire ndauga atiriri especially we wonaga uragira njire orira wina stress no wethe kaundu kangi kegega ga gwika gaguhurana na undu uyu wikaga rira wina stress for example reke tuge ringi wi muthuri wi hau wi mucii ni wagire wira na riria waga wira riria waga kumagara ringi ni wiguaga ona ni uthinikanirio ni mutumia waku ni uthinikanirio ni ciana ciaku riu kaigua ni wimenire na gutire undu moru njuguna ta muthuri kwimena muthuri angimena ni gwathuka it is dangerous riu kuoguo ri no wethe kaundu kangi ga gu compensate giko giki uguo reka tari ona ungiki involve na maundu ta activities iria wendete njuguna no uthio na uhure mubira kiharo you know no ucere ona ucerere muthuri murata waku you know ni ugeria ku compensate undu uyu riria tondu giko giki ri giukaga muno riria mundu idle riria we idle riria waigua guthio riria ucio atiri wambie gutarania niguo giko giki giukaga kuoguo ri tiga gwitikira
umagara na wethe undu ungi ungika nigetha urigiririe giko giki. Julia kiuria kingi na ngwiciria giki na mundu ndirona kiuria haha na no wega ndimuririe tu although ngwiciria giki ni kirahutia medics muno kana dagitari ni kuri mathara kana ni kuri mogwati ma masturbation. Ni kuri tomwe uhuti omwe tu to riu kinjo ndakuria gitari raini ni aku no ndungirigwo muno no nyingirire uhoro wa emotionally ke deal no horo wa emotionally we wita mundu ri tari ukaundu kari njugu na ukiraga ugeka o muthenya ri gatiwikaga ni kamutugo gaku noguo niguo wikaga o muthenya riu kwaguo ri nona ni mtindo waku yes niguo it means ko tigana no horo yu ucokera inire you are not there nduri hau nduri hau riu no rikoraga wa mbere mathara ni marengiuga ni no ni uguthuki kihiko giaku tondu honestly gukwira ma kiu kihiko gitire handu hega kihiko kina mundu ra masturbate either party kana mutumia kana ni muthuri kiu kihiko ki ugwatine ni haria tugaga ni ambulance riu yoka ki ugwatine munene okay hari mundu hihi angika egiriririe kana erute gwatini uyu wa kwiganirithia kimwiri okay wa mbere no nyende kwira muthikiriria kana mwiroreri wakwa agerie go focus na maundu maria ringi magukenagia hau gabere kana kiria wonaga thiini wa mundu waku gigagukenia ri no ambie gucokia meciria-ini maku hau tondu especially turakiariria andu aria me kihiko-ini na ni tugire bado ungiona ni hinya muno ndurahotana na maundu maya ri no seek advice no hoe utarani uri kuri atarani hoya tu utarani na ndugetigire kuria umagara uthi uri utarani then ndungire araniria ina mwendwa waku na nigetha mukorwo aguteithania onawe mutumia wi hau tugerenge muthiri waku ni uramenya ena gathina gaka ndukanetikire kumuthinikania ndukanetikire kumutemburania ikumuonithia how useless ona uthiaga ndagika nini ona ndiguaga undu ona hena ngi maugaga ona nigiko uhakaga yes uga switch off muthuri ucio bio ukamu switch off na riu njogona no ukimagine ni the moment ndakwira cigota icio ndagutiga ha ni ndakoni no anina it is true ni kwaguo andu mamenyanirire na tunyitanirire muno ugo riu ni gwingiuga thiini wa kihiko Teithia mundu haha andu ni makinyanagia horo no wega he mundu haha urearia na koiga atiriri I have tried my best to stop masturbation. Yes, I'm a married woman of 7 years in the marriage but masturbation has not started now started a long time ago before I got married. I have ignited kana ngoretwo ngiakania muthuri wakwa to an extent na muhurumia right now as we speak he has opted ukombora nyumba haraihu nani akisema ni kazi and I am burning. What can I do? Aigua raitha itu na ndarenda piu ni agiririirie na riu muthuri nake ni akombora haraya ni mahenya maria na reke ngwire athuri ni gukira makirite kuri athuri matwaragwo ria kama aingira tu gwarora mutumia akaiga kiangure credit kona no rucio hau nima yes wauga mundu uyu ambirie masturbation ona taingirite thiini wa kihiko na ni mutumia no ni agiakagia muthuri agacoka agatiga abrurukia mwaki muthuri ati haria muthuri handu ha amuiganirithie ri amutigaga riu agiakana kaigwa riu tari hindi wa hurutirwo nake muthuri riu areciria kazi nimefanya unaimira kumfara muthuri igaga mutumia akwa ndamburite taki tondu ngwiciria this is an issue. Yes, it is. It is a big issue. Yes, no igira mutumia uyu okay one masturbation ndungitiga hau njogona wezi acha hapo hapana wezi acha hapo it is a process. It's a process na uria njugire about meciria ri meciria maito ne matuhanetie twi the whole ni njohanetio ni meciria makwa riu kwaguo ona riria njukire kundu guku ri
nĩ meciria makwa nyambire kumera nĩ ngũka kũndũ gũkũ nĩgetha ndahota gũka kũndũ gũkũ yes nĩguo rĩu kwoguo rĩ ugerie weta mutumia ri wambiririe kuona the positive in changing ucenjia waje kuona umithio wambie yani kuona umithio na ni uramenya wa mbere giko giki tikiega giko giki ni gikuhinyagiriria ni urona giko giki ri haria gikuroreirie na kihiko giaku kwoguo ni uramenya undu ti mwega riu kwoguo wagirirwo gwika atia ambiriria kuona ugemu wa kihiko giki between we na muthuri uyu ugicoke ukiembrace waki-embrace ri na tondu mundu waku ni ndimwirire mwaranirie ri reke amenye gathina karia winako nake nigetha ahote guguteithiriria o hanini umuthi wa make step mwaingira thiini wa giko-ini giki kia wendo murie umuthi hana atia you know ona mwene ni ukwiyona kana ni wa improve o meciria maku utekumarongoreria giko-ini kiria gia hakiri ciaku ciothe cia torugucia nikio ataiganagira toena plan B yes tondu ni meciria njuguna kwoguo ingira mwiroreri amba woe meciria maya maku mothe umacokie thiini wa mundu uyu na giko-ini giki uri thiini wakio na nigetha tugire ni process ti muthenya umwe uguthii uguo na eventually ni ugukora wi sawa na kungigikinya ni wagerio guothe na ni gwakire mari twikuo na ni tukoragwo na sessions no ni seek gukuona kana na mutarani uri ungi na nigetha we walk a journey through walking a journey ri ni guhota guguteithia on the few steps irio rikimikaga o muthenya na nigetha tutigirire wi sawa uri wega thank you miroreri thank you ni ciuria ciaku ngai akurathime na gwike wega riu giki nakio no nguria tugikire guku na ni kwiregeria he mundu roiga atiriri I have an issue help me to understand mke wangu during that act lazima asusu we timatimia yake no nginya mutala ni tira kerekio ciurio mothe cia kanire o riu ri uyu ari gwatiriri mutumia wake athugumaga o hindi yothe riu muteithie na aririe mutumia ucio wake ati umira muthuri wake ndarakenio riu athugumaga megiko-ini kana yes aroiga during the act yes okay nie no njuge wa mbere no gukorwo ni gathina mundu enako kwoguo no twage ku take o uguo njuguna tondu ni gukire haria mutumia ugikinyaga no gakirekereria the normal way no tigo githugumaga no riu ingionaga kanita gathina mundu uyu enako riu kwoguo no ndimwire seek medical attention kuma kwi kana korwo muthuri ningi ni munene muno kuma kwi ndagitari na ni kugite onane turamata reke njuge andu aya ri ni magirirwo mathima seek attention kuma kwi ndagitari reke mathima rorwo no mathima rieri okay that's a good question we muthie kwi ndagitari we mutarani igamuthie mukone ndagitari tondu umuthi tukiaririria horo wa kugeria turagaria gucaria kuiganira thiini wa kihiko-ini tondu wona andu angi mundu aikinya kuraga mutumia wake ni kumaanisha hena handu hangi ngoro yake iganite ikaiganira gukira haha ri na ni wega gwitikira na ndirona mundu ranyandikira haha ati nowadays na no nyende utako kiu nigetha to matha maitu ndirona matutwarite nowadays there are only two reasons and mostly one of getting married one sex the other one ka mundu ya kanyamu atheni magakihikania okay nie undu uri ngienda kuga especially no njaririe mundu wi hau utaingirite thiini wa kihiko njuguna utahikanĩtie kana akahika first of all the first thing ni wambe wimenye ni ndeta njeri ri njuga ndĩũ niki ndirenda na tondu ndenda kuingira thiini wa kihiko giki niki kiranyingiria thiini wa kihiko giki nyambe menye kana okorwo ni mbeca ri riu no tugakigia na mbia ciaku cia thira njuguna atiri undu ungi okorwo ni wendo ri ndikehenie menye kana ni wendo
kana bado nĩ gĩko kĩorĩrĩ. Kana nĩ gĩko kĩorĩrĩ. You be able to differentiate that. Tondũ hau nĩ handũ andũ aingĩ mũno nĩ matukanagĩrwo. Tondũ no ona hena mũndũ ũhikagĩra mũndũ tondũ gĩko gĩake gĩ sawa biũ, mũndũ sawa. Na he mũndũ ũngĩ ũhikagĩra mũndũ rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ mau tũrakiuga itũmi citiganĩte. Na rĩu we wamenya kĩrĩa gĩa gũtwara kũrĩa rĩ, nĩ ũgũkorwo ũgĩthi kũrĩa wĩna utari na expectations tondũ tugire twambe tweherie expectations. Something else ingĩarĩria mũtumia na mũthuri wĩ harĩa rĩngĩ ũtaingĩrĩte thĩinĩ wa kĩhiko niĩ no njuge andũ meyake njũgũna. Andũ meyake reke ndige gũkorwo ndĩ ngombo kwĩ mũthuri ũyũ ũrathi kũhikia nake atige gũkorwo mũrigo kũrĩ niĩ. Tondũ o ũrĩa mũkĩũĩ maũndũ nĩ maingĩ, economy nĩ yagĩthire igũrũ. Rĩu kwoguo reke akorwo na kaũndũ areka karaingĩria mbeca na ni bado ngorwo ndĩ na kaũndũ karaingĩria mbeca. Tondũ ona ikuũ ici ũrona ciracũngĩrĩrio na andũ kũragana rĩ, to maũndũ maya ma nginya economy mũgagĩkora ningĩ nĩ mũhĩtaniri nĩ mũrĩanire mĩtwe mũno, mũtumia ona rĩngĩ nĩ auma nĩ ombo handũ tondũ ndũmũhotaga na akendarĩ na kaũndũ areka, no eciririe ingĩra thĩinĩ wa kĩhiko rĩ maũndũ nĩ mekũiga. Aca gũtithiaga. Fine, kiuria kingi nigetha twarĩrio ndeto ici na nĩ ndĩrona nĩ ciakanirie gũkũ. He mũndũ ũroiga atĩrĩrĩ, change the thinking of women that when you get married it's only the husband who should be responsible. We woka naki so that you can help me. Tacenjia mũicirĩrie wa airĩtu tondũ nona thikũ ici nginya rĩu ona etwo ma sponsor. Tondũ mũndũ arenda akore mũndũ wĩna indo. We woka nake he mũndũ ũroria atĩ tamateithie tondũ omenda makore indo moka nake. Na hau nĩ mamwĩroreri na ũndũ wa mbere ingiuga rĩ, tugire niĩ ndĩ ta Gladys K ndĩmenye ngĩingĩra thĩinĩ wa kĩhiko, gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma nyingĩre kĩhiko-inĩ, yani kĩrĩa kĩanongoreria thĩinĩ wa kĩhiko na kĩrĩa ndĩrenda. No ũndũ ũngĩ kana mistake ĩmwe andũ mamĩkaga mũno maingĩra thĩinĩ wa kĩhiko rĩ, nĩ kwĩriganĩrwo. Ndũgetĩkĩre kwĩriganĩrwo. Rĩngĩ nĩ warĩ na a certain career wekĩte, reke ona tũkiuge warĩ journalist. Rĩu waingĩra thĩinĩ wa kĩhiko rĩ, ona nĩ weriganĩirwo tondũ rĩngĩ nĩ wahikio nĩ mũndũ wĩna mbeca, koguo nĩ wateanĩria ona kĩoneki gĩaku. Aca gũtiagĩrĩire gũkorwo ũguo. We wĩ ta mũtumia wagĩrĩirwo wĩ empower yourself. We women we should empower ourselves. Nigetha rĩrĩ o ũrĩa kũrathi gũgĩthiaga rĩ, ona mũndũ ũyũ nĩ arĩiguaga nĩ ma na mũtumia wakwa rĩ, ona nĩ mũndũ umagaraga. Mũtumia wakwa ona angĩrehe mũtu rĩ nĩ kũrehe nyeni. No anyita mũtumia ũyũ rĩ ndaikaraga ũguo na nigetha ona gĩtĩo bado gĩgakorwo kĩho thĩinĩ wa ihiko-inĩ. Nĩguo. Wa rĩu he ũngĩ nake aroiga atĩrĩrĩ, I wish this discussion had come some years ago. Shokeria Ngai ngatho yoka rĩu. I am over 30, already. I don't have a kid. I'm not married. Reason being, tulishikana na kamzai. Filthy rich. Mzuri motogu. Poor performer in the bed. Okay, fine. I can't regret I have money. I'm ready to get married. I don't have a kid. And who and I'm cheat. Help a young girl not to mess his life as I have done. You know, igua mathina maria meku. Nĩ ndaigua. Miaka nĩ hetũkire ndarĩkana ena indo na citiramũteithia. Arua aiga atĩrĩ tateithia kairĩtu kanini ke hau karaheneka nĩ sponsor. One tarĩu mũthenya wa ira he handũ ndĩrarĩa ndĩrakĩaragĩria tũirĩtu tũtũ tũnini tondũ hakĩrĩ o ciũria na he kĩũria ndĩrakĩũririo nĩ mũirĩtu. I think she's 25 years. Nĩ arakĩnjũragia, for me, I don't feel like I'm ready for marriage. Ndienda kũhika nĩguo tũraria tũirĩtu. But mũndũ ũrĩa twĩnake boyfriend yakwa rĩ ready for marriage. No rĩu rĩ nĩ it was an open discussion. Na ndĩrakĩmũria atĩrĩrĩ, we ũraigua ndũkĩrĩ ready nĩkĩ? Akanjĩra rĩngĩ tondũ ndirĩ ndona wĩra, niĩ ndĩraigua yani ndirĩ satisfied thaa ici ndiũrĩ ngĩrora mũthuri.
ndiwe maundu maria magirire gwikirwo muthuri no we ni arani push muno nyingire thini wa kihi tuhikanie no cia ni muiretu mugi njugu na hau cia ni muiretu mugi tondu warere tugire atiriri kihiko ti kia mundu umwe kihiko ni kia andu eri then ni ngiariria kairitu ke hau ndikerio niguo ni warikia guthoma ni warikia form 4 it is not the end actually most of people tariwa no korwo tuge wina miaka 25 no korwo na bado meciria maku matire ready kuhika no korwo tari prepared kuhika eke meciria no na he mundu ringi wina 22 years na we ni araigua prepared kuhika koguo ni kuringanaga na mundu no undu wa mbere reke tutige kurikia guthoma tutengereire kihiko ni ta hatire undu ungi mwega hatire na muturire ungi atiri no kuingira kihiko ugie ciana wathomaga uhike one you know na ngiona ringi gukorwo gitengerera ati ndari kisukuru ndeka uhiki asa take your time ni ugo ni guingira mundu take your time thie uka expose waigua kwina tu seminar twa tuiretu tunini thie ku nigetha mwaranirie waigua andu ta ithwe ni tuoka guku tuhurire thimu twethe na nigetha tukorwo aguguteithia ndugetikire peer pressure ati tondu ni kwanja ihinda ria kwa ngihika njuguna kwa hikirwo andu 7 ukihika ni ngihika ni ndahikire 8 years ago na kwa hikirwo andu 7 arataria othe ara twathomaga nao mokire manumiriire yo ije kora mwiroreri uria umwe twathoma nake no auge tondu ni peer pressure you know jeri ni ahika ona ni negohika you end up making a long decision no niguo by the way most of cases andu thiko ici makoragwo marekora hiko-ini stamagirire tondu nona mundu wa mbere ni atengereirio undu uyu na ndwagirire riu kwoguo ri take your time onokorwo wi hau wina miaka 30 na ni uraigua fiu ni ndire ready ni uraigua fiu ni ona ndire na kaundu kangijikaga take your time na menyaka ya andu igikire different tondu na hayo na mundu ona uma cukuru ahikite ona muthuri tocio akamuthomithia kana ona akamuiga muturire mwega na kihiko gikawaka no nie njukire ha gukurehera awareness nie njugaga atiriri as long as wina awareness tukire ha tuhingurane meciria ndakuhingura meciria ri na ndugetikire kuikia undu-ini ukeyuragia na by the way ndakiui ni ndoye it is true ni thiko ici ri ona gukire na nyamu ici cia volunteer cia rere kwina courses ici cirekwo thiko ici ni ciraheana muno you know like beauty kwina catering kwika iretu kau ringi karaumire cukuru na aciari yake matikire na mbeca tondu ona ringi he mwana ungi uri atiriri ni ndirarikiri form 4 no aciari yako manjire matingithomithia riu ni ndirona atiriri the best thing ni kuhika asa sick kwenya muicio ciumirite na andu ni maroyo ugeka kocio na meri 3 for free njuguna ciekuo ugeka for free no gatwika wa kurehera muturire waku value tondu ririkana itugire atiriri no muhaka wimenye umenye kuria wendaga guthii ndugetikire kihiko giki ri ni gia gucenjirie we wi mundu wahikire wikaire tukanini twako wikaire tugathaka no gikinya miaka 3 gai ya gucenji no kaneririe oi uhano ndungi asa ni weriganirwo girl child tutigetikire reke itwemenye the key thing ni kwimenya I wish to man boy child tondu hantu ngirago ikarira na boy child koria atiri boy child atigeirwo tondu ngao child riu mrenda ngao boy child aperform ona waigirwo na kuria thiini no opportunity cia boy child gutire no maundu mothe no ngao child but anyway agitikira ni season yao turorete gutiriha tabarira itu ya muthenya wa umuthi na thank you muno Gladys K tondu wa kwaria maundu mega na maundu mathuranire na marikirwe megie ndugu na megie wendo kana megie wendo na kihiko na twageria riu kwira mundu eregerie na mutumia agerie kwiyongera vali na riu mwena uyu ungi wa boy child na ake boy child ndimwire onawe ti wongerere vali tondu mandiko ma Ngai thiini wa thimo 1420 maroiga ati mundu muthini amenagwo nginya ni andu itura riake no gitonga kiongagirira arata koguo boy child ona yongerera value ugie kanyamu arikagie kagwetha mutumia no akorwo tari onake makwiraga
Look at yourself. So in that area no tuge andu othe young tondu muthe twahutia andu ethi muno kihutage hiko na hiko cia andu ethi nigetha perspective andu mageria gucenjia mwiciriria mahota guturia micii tutingenda kuigua uria turaigua njuragano thiini wa hiko tondu wa matanya maria hihi andu maingirite namo thiini wa kihiko na ugakora finally ni mathukia micii yao wa tugitirihaga ndie ni atia ukuga ukwira mwirore nigetha tutirihite tabarira itu thengio muno wa mbere ni ngucokeria Ngai ngatho ni undu wa kamweke gaka aheire ndokana nigetha twaranirie nawe muthikiriria wakwa wa keri ni njokerie Muthingi TV ngatho muno ni thengio muno ni undu wa wendo wanyu ona ni undu wa kunjita kundu guku I don't take it for granted thengio nae muno njugo na ni undu wa kahinda kau twakorwo nako no na wa muico ni gucokeria mwiroreri ngatho na kuhe matu maku ma guthikiriria na ni ningiahoya maundu mau twaraniria ukorwo wa kumaiga thiini wa ngoro yaku na nigetha maguteithie no ngigwa wina gathina ri ndukemene asa nduketikire kwimena ndugetikire gwicokia twi guku na nigetha tuteithanie na ni unginyenda ni ndita Gladys K haria YouTube no unjethe na no heane bado namba yako ya thimu na nigetha mundu ungienda twaranirie tukoro tu hamwe kwaraniria ni tugikoragwo na sessions na ni tugikoragwo na a certain fee o fee nini ya consultation na nigetha tugiokoro mwe couple ngwamba gukuona we wanyetha twaranirie na nigetha hindu ngiru ndimwone murieri na nigetha tukorwo guteithania niguheana namba yako ya thimu na namba yako ya thimu ni 0712 831 146 0712 831 146 eka uditana uga de mutumia uhikitio ni muthuri wetagwo Robert Kamau na de muhonoku na ni ndikairetu kamwe getagwo Giovanna Njoki wa Kamau wonderful thank you muno mutumia wa Robert. Mutumia wa Robert. Thank you very much. No watwariria wega muno no horeri wega. Nguciria mundu wothe ni anyita. Maundu maria watwariria ndaigua tatu tanarikia ndereti iyo na ninguhoya Ngai hindi ria ngitugwo fatara. Ugoka nigetha tuthi na mbere na guteithia hiko icio ringi staikarite muno na maundu maria mara affect hiko matuko-ini maria turi. Nigetha tukiaria uhoro wa tabarira ya kwiregeria tukaria maundu macio magututeithia na megutuma hiko cihote guthie na mbere na gukihanda murora Muthingi na ninga gucokeria ngatho cia mwanya ngakwira Ngai witũ kurathime na gwike wega tariu tondu ni ukuona ni gwatuka muno na mathaa maya makinya riu ni kwiregeria kuma haha riu tugutigana na Gladys K aguthuke gwake akeregeria na ni nguthuke okuria gwakwa na ni ngakiregeria thank you tabarira ni kwiregeria nikio tuga just yourself muikarania na mwendo waku we don't advocate for divorce na no twagikwira mehariria maria ubatie kwihariria utanakinya gwikihika Ngai akurathimira weke wega ugie na utuku mwega wa kirathimo tugikiriko na yate tugacemania muthenya wa rucio muthenya wa Jumatatu tabarira ine ikinya nigetha tugithie na mbere na gukinyukia thank you so much God bless you shalom